graphics. Oh yeah. Mokorino mwenyewe. Igwa nisi okoga soko kaigo ni break time. Yes. Izwere utwendaga handu thae mwana tha ithatu TV irahorio. Muthoni ri arahamenyire. Mwambe muone news. Oh, Muthoni gudu at that place. Yeah, itago Muigain. Yes. Yeah. Na ni through public demand. Yes. So jangigwa mena kafe umaigwa ati news ni ihitukiria ati anga ciathire cia ikurukire. Uria wakagia na kahoria TV no kuvutwa vutago. Na most ira kwa DJ. Ate Muthoni wigire DJ yetagwo atia? Auga wadumani. Ko let me tell you. Riu ko ni ko miaka itu tariu rucio tugathikiriria mundu gwitwo ndirakwirite ni magua na mundu gwitwo Mburu waingira sako-ini yo ungituika thi ni wekirwo ni tiki ni wahitukio muthiururuka na koguo ni mukorwo na WhatsApp group ono kimenyaga waingira handu ni uramenya andu aria uriona we ori waigua muraya junior kiina kou aza Ogwenda mundu ina miaka 40 kwambata yo maheagwo wira kundu kuriku kundu kou na kuo ni tondu riri tariu ngita Tony Yangi ri nona Muthoni ni meguthie kou na riu aria twitaga the patrons a kou ri no ni marenda kuona news na Muthoni riu ndungimwira ati Muthoni ona ni erega kuona news ndazoka ugiatiriri Atiria rwimbo ati Tony Yangi agambia turi yes ati wape ati agwe news andu acio makoragwo kuu mathiaga moĩ everything yes ndũngĩmoria moria ati ndu aria aratwĩtirie ati amarigo asa no they know asa mamenya makome up to date they know come up to date we have been pushed to the periphery yes tondu tariu ngĩkĩigutuĩka ati wi haha Thika Road ri ona okorwo nĩ ta harĩa Volt yes ona matirĩ TV ikoragwo connected na kĩndũ ta kĩu nĩ nyamũ iria ciragwo particles nĩ icio rĩu kĩgero gĩgoo connected na news kũu asa ndigwe siri nĩ games nĩ ma super sport throughout yes throughout nĩ games ithe ndũngĩona rĩu kũrĩa Muigai-inĩ rĩu kũu no kuo tũtigĩirwo rĩu rika ritũ na rĩu Ngai nake agĩtũhe ũhoti wa gũkorwo atĩ no tũrahota kũrĩa indo tondũ hatirĩ bata ũtuĩke atĩ wathiĩ hau kũnyua maĩ ũcoke ũhĩkĩrĩrwo news ume ũinũke ũgũteanga mahinda maku ũgũte mahinda kaba ũngiuma mũciĩ there is no difference yes anyway asante sana na Mokorino yes reke tuge ũguo wauga nĩguo reke tũkindĩre ciugo icio atĩ wauga atĩa ndauga mũthenya wa rũciũ Friday wauga atia coming Friday ri ngoka na mbarathira bill ya mutu mukinyitie ha horo cio riu tha ici niguo wi kuria kwa marigitari marauthurimwo woneke kana ni ukinyite gikiro kia nema niguo ni ndongiuma utakinyite premium ni uchomoke riu hara wi premium uchomoke very premium murawita atia Spencer fortified all purpose ngano kora ngĩnyunĩra ritho nĩ tondora gĩthũngũ ũngĩnja njugĩra gĩkũyũ nĩ kwanyitana athirĩrĩ all purpose fortified ngano ũgĩũke tũrĩe nĩ ũcio nĩ wa all purpose nĩ kuga no ũhũthĩre kũruga mandathi cabaci thambutha yes na nĩ mwega nĩ ũke twambe tuone kana no twawongerera marenge ũroka atĩa we marenge wĩna fortified yes wĩna nutrients ciothe ndirarega mũrenge waikia hau wake atĩrĩrĩ mĩaka itũ gũtirĩ cabaci ĩhĩtũkaga ĩtarĩ irenge rĩngĩ hĩtũka ĩtarĩ irenge ũthiaga mũciĩ ũkwerwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩna cabaci nĩ ũkũrĩa kĩndũ kiugo kĩa mbere ciĩna marenge werwa itirekerwo rita ũkaiga ndikwenda icio reke ngakome ona ndũkũrĩa aca ũrakĩrĩa ndĩkĩ rĩu kaba ũgakome marakĩmenya nĩ gũkũpani store marenda ũkue tene
Thino ukiona. Ni kwaria na munene. Wakinya ku mageithie muno. Ngumageithie na ntumiro ngeithi. Ni our IT expert. Your IT expert. Etagwo Alex. Tumesalimika sana. Mudhuri seto Simon. Tumesalimika sana. Asante. Ona mudo wetu Phyllis, director. Yes. Ona kena ndumire ngicia. Asante. Thank you. Na waigate horo wa rucio. Muthenya wa rucio ri ngakona private event. Haria marurui. Nio ngakorwo rucio. Ningi Sunday ngakona. Reke twambe tutonye hau he private. Rikia. Wagi kana ya Korino. Asa ni andu. No we. Ni andu. Riu Korino ni maira kwihugu. Marathie gutire kundu mataranyitwo ni kamera cia matawa. Ithago kamera cia cia speed. Ni uria mathiite. Icio ni ka message. Yeah. Great. Uko rucio gakorwo hau. Then waiga on Sunday. Then muthenya wa Sunday gakorwo ruracio. Ruracio, yes. Sunday. Rwa mwanake murata wakwa uthoma. Araracia Sunday. Athoma kanitha ka Cogmas. Acio ni metaga kanitha wa Ngai ni a Sabbath. So Sunday muthenya ta uyu ungi. Like any other day. Niguo. Utako tuna ruracio haria niguo. Na tugakorwo horo-ini. Andu acio na mathiaragia na andu aya angi muno. Tondu kiuria kia mbere akuragia guthia kanitha ri. Wamwira Sunday akona hatiri ndu mungiaria munene. Koguo ni maracagia. Ni mararacia thutha uyu. Muno na mageka moiki. Umageithie muno kamera ni magwithio ni humbuka. Kwanza ena moitu ho guthikagiria muno etagwo Rire Kamau. Rire Kamau ni muini. No anjiraga muthuri ucio ni angenagia muno. Amuria uthikagiriria ri. Atiriri no mukenagia ni kataka ni humbuka kana muthuri. Saimo ucio mweru no. Uhe namba yake. Uhe namba yake neguo gucokia guoko. Omenya wa kanitha wa Mesia. Ndirarega no neguo gucokia. Ndirarega neguo gucokia guoko. Ndirarega neguo gucokia guoko. Ni sawa. Aiko ndi mukenagia ri. Muno. Ona ni acokia hari. Rire Kamau. Rire Kamau. Ageithika muno. Asante sana. Thank you so much. Nitwakena. And appreciate ona. Wa mutungue nawe weekend ino tu surprise atia. Uga oguo na tugitigana guku uga gorio guku. Tugacoka tugakuigua Kiambu ndio kirathiriria ngari. Ota guthie Meru. Mageithie. Ithuĩ tũtikĩrĩ ũguo. Ithuĩ no anga maũndũ maitũ makĩrĩ atĩ mati maracenjia. No rũciũ niĩ nĩ ngathiĩ rĩrĩ. Nĩ ngathiĩ kũrĩa Engineer Town. Ndakwĩta ntũrũzĩte mother-in-law wa our very close friend wĩtagwo Martin Wangome. Yes. Wĩtagwo Recho Wangari Karicho. Agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa Engineer Town. Andũ hetagwo Kahuru Village. Yes. Tuikaraga nake kũrĩa Greenridge. Na nĩ member wa Pamoja Men. Mũndũ gwĩtwo Martin. Koguo tugakorwo tukimutwara guthi kuhurukia mother-in-law kuijinia nginya policito no riu umuthi na throughout the weekend tuko humu. Asante sana. Ni rucio ngakorwo ngatinda handu undisclosed. Ugakorwo private event na andu mandore muno. Ugakorwo na private event no ngekira mbica no ndigandika undisclosed. Thikũ ici nĩ tũretigĩra mũno. Twĩna andũ maratũthirite ni oroba. Kuma politician na andũ anjirora andũ. Rĩu reka mũndũ akorwo eki. Incognito. Very good. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire.